etagwo marima borwa mema shafi no turegwata kiko kia dwari ona kiria hitukiyaga gai na omuthe twina thuri twina karanja wa mwangi na ninge twina wacira wa kifoi gumuteta kafoi ejiraja kafoi ni kanini ni kifoi na horo igi kifoi na tutana nyita ageni aitu muthenya omuthe to kwa bena ida gumia rito a filipi idato ikomena idato na ikomena inya a filipi idato ikomena idato na ikomena inya erauga gumwera na maario na ari aithe witu ate nie die ciragia tene hotanite undu uria jikaga ni kuriganirwo ni maundu maria mahituku kana mahitukite ngekira kio muno gukinyira maria mebere yakwa ni undu ucio nderutanagiria gutengera ndorete obere nigetha hotane heo kiheo kiria arikio gwetwo ni ngai theini wa Kristo Jesu thie ngature igoro dena muthuri ti karanja wa mwangi karibu sana theini wa kimuri muthenya wa muthe ngatho muno wana nderito uri ho yoho Tuligaine gatene leo jukire guikara tuine kya jenga wa mbui digo Nia beto kukinya meri. Ii. Akone kana akone. Digo. Ii. Geda ukeidia mwiroleri. Yoratu yiroleru omuthe. Tawesho keria gatho. Sia mwene nyaga. Geteka karaja wa mwangi. Dekire mwithirado wa bale ya mwuruia. Na kiumo guito ni murangaro wa thia. Githiru wa thia nukuigua mwuruia, gururi, budhia. Sio thenia ito. I saw Kaga Kiriro Iturari Guto Marurui. Marurui Iriga Ini Na Dome. Kuhu Marurui Iti Dome. Marurui Iti Dome. Getuwe PC Iri Gui Dome. Fareo Tiwe Kigane Iti Dome Na Marurui. Bypass. Nomono Thia Gardu Marurui. Nomono Chiwa Dome. Thia Ari Marurui Na Dome Tordu Kiri Hwa Hau. Na Nekule Dome Dome. Nekule Dome Na Dome FSS Nyingi Dome 5. Dome 1, 2, Uguo. Gasoka ni ujitikiria ndumiri cia masakaya. Ni tura luzire tata witu. Pole. Aina miaka irete igana. Onenyite no 97, 98. Egwito wairimu wa kamundu. Kuria mirangi ni mathakwa. Ndunduri. Na ngakiuga mugena kwiyumiria na hinya. Ucio ni gukenerera turakenerera muturire. Na ni tugakorwo na mathiko muthenya wa Saturday. Okay. Kishokiria gatho mwirore ituthikiririe ndugathia andu ikara mitamboine na andu Agĩkũyũ Academy ona rei tu twigaine tutiregaine sade dare na Agĩkũyũ Academy ni gona irathi ndakwirite atwa ina mahinda mega muno makirira ciuri ici ciuragio aya tukagucokia twicokirie muthenya wa Sunday haria Ruiru Destiny Gardens okay thank you muno thank you twina wacira wa kifoi ngego kigo kifoi ne mundu na wacira muno ni andu anyire niguo karibu elayo leo thayo nyumba ito ni ndakugithia ngithicia thayo njuge ndire na uru wa kirinyaga ne njara hurire alakena egukinya gikaro giki nigetha tukirunge igire cia rurire njuge ni njetago wacira wa kifoi de mugathigia wa bali ya shai mũthuri wa rikarĩa maina mũthuri ũciarĩirwo kũrĩa gwitũ nyĩrĩtetũ gatũra kanini ka mũkarara no ti kanini mũno kũrĩa kwendagio ng'ombe kũu kwendagio ng'ombe na nĩ tũiganagĩra ithuothe ona kanyiha rĩu inena nene rĩtagwo gathuthi kuu nakuo nĩ kumaga macani nĩkuo njiarĩtwo na ngarerwo wa kĩboi wa karuga nyũmba nini ya karuga wĩkĩrĩ mũthuri wa mbarĩ ya cai kuri kwa gwito ngoka Nairobi gwetha wariĩ na tugagĩũka gũkũ nĩgetha tũkiumaga ikinya tũgathiĩ rũi rĩngĩ na nĩgetha tũkainũkia itaha twarĩkia kũmatha kana gũtaha kwa mũmaitha tũgakĩinũkia mwatũ witũ kũrĩa kamahoru na nĩ thayũ no ĩkĩigua ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgĩmainie na ũgũrani thĩinĩ wa Gĩkũyũ ngĩtonya uko studio twacemania na muthuri murata wakwa koragwo kuri accounts ajira nie ndi mwebu nduraga ngwiraga ujuririe kiri kiri mwe kiri kicho kio ne jaga no to ne ndi ku ne gucokia ndia kwira kwa te Mũgĩkũyũ ndagoranaga na nduriri ni kuga atia tondu ku njiraga we ni mwebu
Na tondũ mwembu rĩ arĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ kwendaga kũmenya kũgũrana kwa mwembu kana kũhika ithe kwa mũmĩrũ Kĩrĩnyaga kana embu kana kũu nĩ kũgũrana na ndũrĩrĩ. Nĩ kĩũria kĩega na nĩ ũria wega. Nĩ njũrĩtie ũguo. Na Mount Kenya, ũguo ona hĩndĩ ya siasa nĩ maugaga Mount Kenya. Kwĩ nĩkuo kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ. Atĩ Mũgĩkũyũ ũyũ rĩ agakorwo ataganĩte itoka-inĩ iria ciake. Itoka. Na itoka ici nĩ ũgũkora rĩu mũndũ ũgũkĩrĩta nĩ wa Kĩrĩnyaga, ũngĩ nĩ wa Embu, ũngĩ nĩ Mũmĩrũ, na agagoka rĩu Mũgĩkũyũ ũyũ wa Kĩambu. Kamarũ nĩ ũgaga wega tũtikagayania Gĩkũyũ gitũ Kĩambu, Mũrang'a na Gaki wa Tetũ, Inyiri. Ũgakiuga aya nĩ amwe, nĩ nyũmba ĩmwe. Ũguo Gĩmũgũyũ ũguo ĩgĩtwo Gema, Gĩkũyũ, Embu, Mĩrũ, no ti Akamba, nĩ association ya Gema, Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ nĩ andũ arũrĩra. Hatirĩ ndũrĩrĩ hau. Mũthima ũmwe. Nĩ mũthima ũmwe wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Na ithuothe ona mbara ya Mau Mau twarũire na kiugo gĩkĩ kĩmwe. Mbara yarũĩtwo Mĩrũ yarĩ nene mũno. Mbara yarũirwo Nyĩrĩ na njama ya Mũrang'a. Kũu nĩ kuga Mũgĩkũyũ ki nĩ Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ. Ũguo Mũembu ndarĩ ti ndũrĩrĩ na Mũmĩrũ onake to ndũrĩrĩ. No kwĩrwo atĩ ndahũranaga na ndũrĩrĩ nĩ kuga atĩa? Nĩ njũĩ ti kiugo very popular, no rũkia tũrie. Nĩ tondũ rĩikarĩrĩra watu wanasoma soma. Yeah. Atĩ iyo ma culture. It doesn't matter. It doesn't matter. Ũngĩrora kiugo kĩrĩu, Mũgĩkũyũ nĩ ahithaga ũgĩ rũthiomi-inĩ. Rũrĩrĩ, rũrĩra na ũrĩrĩ. Ithuĩ tũrĩa rũrĩra rũmwe na ũrĩrĩ ũyũ ũmwe wa Agĩkũyũ. Tũrĩa rũrĩra. Ndũrĩrĩ. Ndũrĩrĩ nĩ ndũ. Nĩ ndũrĩrĩ. Tũtirĩ arũrĩra rũmwe nao. Ona ũrĩrĩ witũ ti ũmwe. Nĩ ndũrĩrĩ. Nĩkĩo kwaheanagwo ngerekano atĩ acio nĩ gĩthũ. Acio nĩ marĩaga andũ. Ĩni. Nĩguo gwĩkĩra guoya ciana. Itikagũrane kana itikagũrwo. Nĩ ndũrĩrĩ. Nĩguo nĩguo. Na ũndũire wao tiguo ũndũire witũ. Magongona mao timo magongona maitũ. Ta rĩu gũkũ ndũiguaga atĩ mũndũ akua nĩ athiaga mũtumia agakoma na kĩimba nyũmba ĩmwe atĩ nĩ rĩa mũico. Ũkaigua ciimba igĩrĩ athikwo na toci. Ũcio nĩ ũndũire wao. Angĩ atĩ mathikagwo na andũ. Angĩ maikaire thĩ. Magecenga. Ĩĩ ndũ kũigua. Rĩu Gĩkũyũ nĩ kĩatigĩte mũgiro. Nĩ mũgiro wa tene. Ũhoro ũcio nĩ mũthiru kana ũrĩ ũkuo? Ũhoro ũcio ũrĩ ũkuo nderitũ. No nĩ hakĩgĩa na provisions. Ũguo airĩtu arĩa maratwĩrorera. Mamenye kwĩ mũgiro. Kwĩ mũgiro wa kũgũrana na ndũrĩrĩ. Mauga nĩ ahonoku. Rĩu hau nĩho thĩna. Kana mathoma. Rĩu kĩhonoko na gũthoma rĩ, in the name of what we call Western civilization. Ndĩkĩmete, ndĩ ndagenda kũhũthĩra rugo ĩyo nĩgetha makĩnjigue. Na mamenye wĩ mũthomu. Na makĩmenya tũtitingiarĩirwo mũno. Atĩ Western civilization nĩ gĩthomo gĩa thukuru na gĩthomo kĩa ndini kana kanitha. Nĩkĩo gĩokire. Rĩrĩa gĩokire gĩkĩhota kũreplace ũndũire witũ. Na kĩreplace-ĩte mũno mĩaka igana rĩa mĩrongo ĩyo. Tondũ ũngĩgĩtara kanitha ũrĩa wĩtagwo Church of the Torch wakirwo 1907 kũrĩka, wambĩtie gatene. Gĩkũyũ. Gĩkũyũ. Ũguo 1924 Musa Gĩtaũ makĩgarũra Bibilia makĩmĩtua ya Gĩkũyũ. Reverend Musa Gĩtaũ. Ũguo ũndũ ũyũ nĩ ũtonyetwo ciana citũ na aciari aitũ generation ta 5-6 mbere. So ũguo tũroiga harĩa tũrĩ ithuĩ rĩ, ũndũire witũ tũtingiarĩirwo mũno tũkaweherera. Na noho rĩu ona ũgũrani ũyũ tũkĩte kwarĩrĩria wehereire tondũ mũndũ nĩ ahonokanaga akiuga rĩu. Koguo kiugo kĩrĩa mũndũ abatiĩ kũinũkia nĩ atĩ Mũgĩkũyũ ndagũranaga na ndũrĩrĩ. Ndagũranaga na ndũrĩrĩ no. Wĩtĩkie kana ũrege? No. No, yakĩgũrana? Nĩ harĩ, yes, nĩho ngũkaga. Tondũ ngũragia atĩrĩrĩ, nĩ ũrakora mũno Agĩkũyũ aitũ makĩhika Uganda. Nĩguo. Nigeria. Nĩguo. Ona Ethiopia. Rĩu harĩa ndaciĩrĩ, nĩ mathiĩ na gũkũ Europe, nginya kwa Arabu. Nĩ marahika. Nĩ marahikia. Haha, Mbaruya. Tarĩu mũndũ angĩhikia Mbaruya rĩ, angĩrutia nakũ? Rĩu rĩ,
huthitie ri katuge kwanjira ngure na nie ndire gita nie ndire morogi atakana kuri no ndumio ri yakwe guka muiritu wa karanja ri wa mwangire niguo mwari oke amwire thikiriria ndirahika kuna kana mwangi waku niguo akwire nyonete muiritu wetago akinyi kana wa mita ri ugiruti yako ri uri gikuyu piuri kiugaga ati mundu atana bagu tasukia dasune ne aborore bithi nego muria ni kwaga wagite e koro kwina karanja kefara na nira kona niguo guo uguo ri ngwamba kuria atiriri ni wetha gikuyu ini waga tondu mugiro ucio wekirirwo tene muno je mundu gwitwo jamba ya wira derito nigetha tutikae gutukania kana unduire witu ugoka tutige mutugo witu to adopt mutugo wageni ona hena mundu rahuragira thimu ruraya athire ruraya tene acire ciana ciake ruraya akijuria atiriri ciana ciakwa nigukigirio ukihikia thungu ndamwira kirira kirira nyenjeire kiugurani wa ndũrĩrĩ nikiugaga ati wewe mwiretu taru tuge mwanaka wako na kikia mwiretu mo kafira mukavilo cito guthie tumugure uria magurana kwao ona kikia mo maitha ona mo maitha tumugure uria magurana kwao acoke oke gikuyu ini oka gikuyu ini ri tutiamuruta na kuria adopto kana aciaro na mburi ni aciari agikuyu ndawe kura mon eh riu yo yo process ndu riu niguo kuri ati aciaro ndi mutware kwa cira wa kiboi mena mutumia wake majarire mwiritu yona igongona ria mamu adopt ni na nduithania mamuciare na mburi na mamuhe na ritwa ria gikuyu riu uri ugwetagwo akinyoke tu ritwa ria gikuyu nikyo ona riu ukona na kadija tiguo guo etwa ngoi ndu yuka uwa cira wake boy ndamuhe wira ucio wa kunjarira mwana ri tondu twi ndugu ri agike igongona ria nduithania na njiarano nigetha mwiritu uyu amukirwo ni ngomi citu cia agikuyu goima igikue na gukua nduithanio igicoke iharuke oho njiarano na mamuciare no uraruta icio riu ri ndi ndagiuka gikuyu-ini to wacira ugicoka nyenderie mwiritu ucio piyo ke ugacoka rugu thi kuracia gacoka rugu edi na uria mendanagia anyenderie mwiritu ucio uria mendagia ona twahitania na ona mwanake wakwa kana uria uragura mwiritu ucio mahitania aciari ake aria oragira na kuri oyaga mirigo ringi akora ri akiri kwa wacira akiri mwana wa wacira ri ni karugendo kagwa kana karaiha ndaketoke kuri we wacira wa kiboi tutige horo wigi ndũrĩrĩ gikuyu kugurana ko atia kana kwagurana ko atia niguo ugurani ucio ri uciareki ito no igwa riu ati ni akwamba gwitwara ngũkũ na indo iria igitanagio kũu no nikio mwiritu ucio ningi ni arehwo riu nita agukuithia nitare we waruta wira na hingo cia maundu man tondu niwenda gugithondeka ruciaro rwa murugwo kuini kwagurana ko atia na kwagurana guo niki tondu niki giethagwo ni thayo kanyuge ni wega kumenya ati Mũgĩkũyũ tiga ni ithuĩ tũratũmĩra ũthiomi kũgũra ona kũgũra ti kwao nĩ kũracia nĩ getha kiugo rũracio kĩambe kiume kanua gakwa na baba rũracio nĩ getha tũracie kũrĩa ithuĩ tũtume andũ acio rũra tondũ rũra rĩu twamatuma nĩruo rũgũtũma mahinge maitho matũne mũirĩtu wao rũra nĩ kĩndũ gĩtangĩ kũhũnia rũra nĩ kuga kanyamũ kani ta rĩu ũngĩcera gwitũ tũcere mũrĩmo ũrĩa ũngĩtuga twatumwo rũra nĩ aini mwana cia mũrĩmo ũrĩa tũtinahũna nĩ tũgũthiĩ kũrĩa gwitũ wega twatumwo rũra twaga gũtindĩrio mũirĩtu ũyũ nake ũrĩrĩ twakaigana rĩ tũrenda tũthiĩ kwa aciari ake tũtigakĩũra na mũndũ na tugaga atĩ mũra na mũndũ ti mũra na hiti ndĩtigagia kĩndũ ona ngĩtiga no ĩtigirie kĩrembwĩ gĩtarĩteithia na no kĩayo rĩu mũra na mũndũ ndarĩ ũra na hiti nĩ atĩ ithuĩ tondũ tũrĩ andũ rĩ reke tũthiĩ tũtume andũ arĩa rũra kanyamũ kanini mauge kaĩtiganĩ
ni hinya wa thina tudingarekereria muyetu no no tugukire kagithie na nyo ni mwagitutu marurai muyetu agithia gagiake kwanyu agatuge kwanyu gikuyu ri akiugaga ati muyetu ni mutuga kwene ugu tukauga kuguranagwo nigetha athere mieru ciaro na nake hote kurihathire na inyu muhote kurihathire uria mwa wagucialwo thino nigetha tuciare baba na tuciare maito twambe turihethire ucio rwa mbere tujoke tuciare mororo ngituriheithire rwa mbere rwa kere ugu ni kuga kurara acio nigetha kehuthire kiuke akihuthire muno kugurana kuragurana nigetha andu aya mathimaga thereme nao aya me haha mature monaga aya ugu riria wacira wa kibu yatagakorwo thino ri ndikuria ngakorwo ni ngakorwo ngiona woku miake ngitaigana rimwe riguka ni ngakorwo ngiona ndi thino ni undu wathire ndarihire kugo kiu ni kigitumi kinene muno gya kuracia nigetha turehithirie uria na inanie ngarihwo tuture tutwaranite uguo twatwara kiria twatwara kuria twatuma andu acio kiu twa matuma nigetha na ithi matwitikirie na matuhe kindu gitagwo nduhi ya irathimo umagara iye na mugathereme tukatiga twahanda kiugo utatiga ndekatia ndakora andu aya tukore irathimo ici mbere ni undu woria twa twaheana irathimo handu twahanda irathimo ha tondu ndathimi ni kuhanda ihandagwo ndathimi ihandagwo guku uyo githie rugendo-ini rwaku igatigwo igukura mugacemania na cio mbere ati kiu handire hari wakinya kura no uriuga na kai kweri ndimurathime tondu woguo ekire waga tondu ngutaga ndu ungiaga well onake gukinya kinyukithia hanini twiragwo ruracio na runo rwa nyina no no nakora thiku ici akauga kuriga no ria thomithitie mwiritu uyo wako no munda hira machindisi nego machindisi no mureheire kuga runo rwa nyina ne kuga turenda kuga atiriri ndagweta kiugorora tikugura turagora muyitu urangithomithio na machindisi 10 muyitu ndabatie kuracirio machindisi 10 ati tondu guthome turu tari value tari thitoko waigaga ati waya ugikora muthuri na kabuku ati angithomithia tamu ya mbere mbeciga ni kabuku aturaga ho nako andikite akandika bala hana kaigala nyororo ona ni kabengi gake ona ni gathiru guku miromo kahuritwo tipu ndi ura kala kunyuo ni atiriri ndungitwira ati wathomithirie na mbeca ici muthuri ngwira gukuria mundu angithomithia university taru thomithia parallel ri ukora parallel tamu kana semester irathie ngiri magana matatu ngiri magana matano ndungigicokaniriria uria ugayuka kuoya mwari guo mutarire indo icio twauga ni irathimo uroya muyitu uyu akahingie watho wa gikuyu agatuge kwenda ungiaga kuruta kindu gikirura ri hau niho mungionanira riu na maitha manyu tondu we guti mundu ungigura mundu mundu ni kuoya kanyamu akanengera andu marume na ugetikirio ume na mundu agakurugagire ukagi murugire noti tuhu tuhu abana kiugo tuhu ati tondu wene ati mwiritu waku oyo fure akuo ni agukuo muthi athie thiko ciganona no tondu matire marambiriria kwaririo ri hindira mari ambia kuri mwo ri hindira niguo matengera manje kuri mwo niguo manje gia kuri ati uniha ukana ni ruracio ruria umuthuri uria ndakwire akiugaga ndari aroma kindu giakwa ndakwire akiugaga ndari anywa cai hindi niguo mundu ambagia gwiciria no ni no nyire andu aitu na no nyende meende muno mabe maririkane ati o matikae gwiciria o nio maciaritwo muno ati aciari aria ma maciarire muiritu matiaciarite iukona ati mundu aratua wendari undu uramugia muno na aciari aria akona ati ri ah ni maikare ndikomanenga wauga uguo we na ikira handa haha no gucemania na kiombere ukuthira indo nyingi cia kugeria guthie kugere kweheraniria ki kwiyethera kirathimo iguru maundu-ini mangi ma thibitari kiria utangihandire hara kavungihandire haria na kiugo kimwe gia kanua kena mata kina vata muno gukira mbeca irio kuhuthira na maundu maingi atiriri karanja waka guo twerwo niho hari uka kiugo gitagwo ndwari ndwari ni ndu na niho haroka ugoka atiriri ukristiano ucio gwetirwo ri ithui tuyo jesu niguo
Wanyita? Nyitete mũno. Na maũndũ macio nĩ ma tene. Ĩĩ. Ithuĩ tũrĩ a mwatha. Ĩĩ. Hau atĩa naho? Rĩu ũke ũnyite rĩrĩ. No mũirĩtu wena nĩ ũtũraga nake. Nĩ ũtũrĩte. No nĩ hĩndĩ waririkana. Nĩ ma tene. Macio nĩ ma tene. Rĩu tũrĩ a mwathani. Kĩũndũ kĩu rĩ, nĩ kĩrĩgiria iboko icio mũthuriti kĩboi oiga atĩ no ũrĩ ũhũrũ. Rĩu mwana rĩritũ rĩ, hena mũndũ tũraragia nake ira. Aranjĩra maũndũ ma gũthĩnja mbũri-inĩ ma tene. Ũguo. Marauga atĩrĩrĩ, to nĩ njũĩ nĩ ũkunĩrĩra. Ĩĩ. Jesu. Ĩĩ. Nĩwe warĩ ng'ondu. Ya igongona. Na kĩrutwo rĩmwe rĩega. Rĩmwe rĩega. Kĩrĩha mathiirĩ. Macio mangĩ nĩ manyu. Rĩu ndĩrakĩmũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ akĩrĩhire mathiirĩ mothe rĩ, ũgĩkĩruaga nĩkĩ? Ndũngĩruaga. Angĩkorwo nĩ akĩrĩhire mathiirĩ mothe rĩ, wakĩgũra. Ndagĩtarĩ kĩbicho athakaga. Nĩguo, nĩguo. Wakĩgũra mũirĩtu nĩkĩ? Tondũ Jesu nĩ aheire mathiirĩ. Na ũkiuga atĩ ũndũire witũ nĩ wa tene nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda rĩ. Jesu arĩ gũkũ thĩ ĩno mĩaka 2000 mĩthiru. Mĩaka 2000 nĩ tene kana ti tene? Nĩ tene. Ũguo menyerera kanua. Ũkiuga atĩ maũndũ macio nĩ ma tene. Menya ona ũhoro ũyũ wa Kristo naguo no wate? No wa tene. Tũraria maũndũ mekĩkaga 1800s. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, ũgũrani ũyũ wa gweta ti ithuĩ tuoka naguo. Ti Karanja wa Mwangi wokaga kũheana ndeto ici. Ona tũtirarĩ ũhoro wa mĩaka igana rĩmwe ona ĩrĩ. Nĩ ũndũ wa ndĩra tene na tene. Ũgũrani wa mũgĩkũyũ ũkoretwo wĩkuo mĩaka mĩingĩ tũtangĩmenya nĩ rĩ. Tondũ mabuku marĩa tũthomete ma tene mũno no makoragwo na ũgũrani na ũrĩa wathiaga. Ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Professor Mũriũ kira 1500. Ageragia gũcoka mĩaka ĩyo akaheana ũhoro andũ metagwo maitho wa ciana. Arĩa Agĩkũyũ makorire ng'ũndũ-inĩ ĩno. Ndũrũbũ. Kuuma. Ĩĩ, tũmũtwa ĩtũkuhĩ, ona ũtuĩkaga mwĩkũ arĩ mũraihu mũno akuhĩire nĩ ũndũ wa kũinta marĩ na guba. Agĩkĩkuhĩa. Ngauga atĩrĩrĩ. Na ithuĩ nĩ tũrĩ thakame ya guba. Nyingĩ mũno. Ona nĩ tũragiaga handũ tũrenjagĩra among the now the eminent scholars a ũndũire. Tũkorania nĩ kũrĩ Mũgĩkũyũ pure. Pure. Hena mũthuri wĩrĩga gũka na nĩ aratũhĩtĩirie mũno. Tondũ ũraugire Gĩkũyũ gĩothe kĩa Nyĩrĩ. Nuthu ya thakame nĩ Maathai. Ũgĩra kũhera njĩra niĩ ndĩ Mũmaathai. Ũmba nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ na mahinda marĩa macenjetie rĩ, Mũgĩkũyũ nĩ ageretie kũ maintain ũndũire wake, na nĩho tũroiga atĩ, tũrageria kũwaria ũmũthĩ nĩgetha tũgerie kwehereria andũ aitũ ing'ũki na ndirũ, iria ciumanaga thutha ona ngeko, iria ciumanaga thutha na ũhoro wa kwaga kũrũmĩrĩra ũgũrani. Na haha nderitũ nĩho mbũri ĩkuĩire kĩ? Tatha. Ngauga atĩrĩrĩ, nyita ciugo ciakwa. Wa mbere, mũirĩtu agũragwo rũra rũu, na rũra rũu no ndĩa ya mũciĩ na ya mũhĩrĩga. Ũguo, tũtiragũrana nĩ tondũ atĩ tũtiũĩ ũrĩa tũngĩhota gwĩka, kana tũtingĩhota gũkũhe mũirĩtu tũho. Tũrahingia watho ũrĩa wĩho. Nĩgetha wee twahota gũkwenderia mũirĩtu, kana wahota gũkinya makinya marĩa ma Ũgĩkũyũ, wĩyehererie ngeko na ndirũ iria cingĩkorwo ciĩho nĩ ũndũ wa gũtinũkithia macumo marĩa ũndũire ũyũ witũ. Makinya marĩa makinyagwo nĩ maithe maitũ. Mũirĩtu Mũgĩkũyũ nĩ maga maha rĩitwa ihũra. Na maha maya nĩ maũndũ matigĩtwo ma mũgambo na indo cia mũtumia na indo cia maha mũthuri. Maha nĩ indo iria mũthuri maha. Etagia. Iria mũthuri etagia. No nake nĩ etĩtio. Nĩ etie mũkwanjo. Ĩni. Nĩ etie kabuti. Ona cindano. Ona cindano. Rũhiũ rwa njora ũguo. Kana njoho. Ĩni. Metagia magetia nginya ngoima kwaigua ngoima ĩno rĩ. Nĩ yakena. No etie itimũ na ngo. Ĩni. Na ona kwĩgwo mũtumia etia mũrigo wa ngũ. Kana nyũngũ. Ĩni, nyũngũ. Tondũ macio nĩ maũndũ metagio kana nĩo nao methondekera gwĩtia. Rĩu rĩ, ndwetagia kĩndũ ũtetirio. Ũngĩtia kĩndũ ũtetirio rĩ, nĩ kĩagararu. Nĩ kĩagararu. Ũngĩaga gũtwara, ĩgatuĩka ndwari. Koguo ndwari ĩrĩũka na indo ũtatwari. Ĩni, tondũ nĩ mũgiro kwaga kũgũra mũtumia. Nĩ mũgiro. Yũngĩkorwo ndũĩ. Rĩu rĩ, naho rĩ, mũndũ ũkũra rĩ, eragwo ndatũngaga kĩ? Ndatũngaga andũ. Ĩni. Tondũ ũgĩ wĩ mbere ya hinya. Na we ũciarĩtwo kũndũ. Ona ithuĩ tũciarĩirwo gũkũ nderitũ, tũkamathakĩrĩra gĩkĩ. Mũthikĩrĩria ũyũ wĩ TV nĩ athikĩrĩirie na aroreire rĩ, ti ũndũ ũngĩ wa gwĩka agĩte, no kwenjera. Tondũ mabũrũri nĩ makĩninirwo nĩ athũngũ. Ngauga atĩrĩrĩ,
ati we wona waga gutwara no urinyitwo ni ndwari na niho waciro ima no uritio eni ugitio na riu riria wetio niguo ratengera no gikinya gwitio ugikinya kuringwo guo ni ngomi nyumu ri itiri tha ona ni guthio thio guo horokere irage ko ndarifaram riu ti wa uturi ati generational curses waturia moruko horo generational curses ni turi vikane institution isi ni igiri gatwari horo ria wiguo magongona ma ni maigana we Mũgĩkũyũ nderitu ona ngithie ruraya wiki ndi Mũgĩkũyũ no usenje mamwe nyina baba wanyu acha e Bill Gates yake ukauga ne gutweka thoguo no muite thoguo thoguo yau no kibeti ngirothe ungirotheria kibeti no ndangitweka thoguo niguo kire na gugiuka kigongona kingi ni to adopt kigongona kiu oria mundu ekwenda no giki gitu tutikariganirwo nikio gutigatweke mugathi wa kuona ri ugute witu ure na tukakiria hau tukomba gwikiria tugicokeria tukora tukirora summary guku tutingiguthomithia maundu mothe no nginya uthie ukenjere tondu mucii mucii detaraini oto horo igi ugurani ni ukora nyobeno neno nikena kiundu mukudaria atamuthuria koiga acio tutiguranaga na ndoro tiri jawa ikoi ndoithini hihi kwina kindu moranitie gukire ta gwituika ati ithue tutiguranaga nacio na maundu ma mage ma mumaitha uri kunjirite hari muhai mumaitha na uge na mathai mathai na mage maingi tukomba uikiria tukicokeria kahinda gatari haraya na thuria eri umuthenya umuthi tukinjira horo yigie ugurani